Koga jikwaini riatia gutire kindu kimuri uthinu takumenya mundu kwendete tukuingatwo guilty ni kuina cia dasi ni ndehitire ndute wira na ni kuruna mararuta maritwa babes babu kugeria tu kurehe riera ria when God said let us make him an helper endaga muteithia in all ways na ni hojiraga atumia wokaga ubange mundu ndari mibango Adamu akirio guikara thi gwita nyamu maritwa agiyukira kirio ni nyina riu ni mukiraire wega ni akwaririe aire ikaire thi maguru wale goregeka gusina ginya Jesu acoko Baugera ugo kenganga-ini. Uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thiini wa The Marriage Coach. Nikurathi kuhiuite nikuragira maundu maku ni turarora wega akoro ni turarora wega utwandikira hau thiini wa comment section akoro tutirarora wega wina rutha rwa guteta uge hana hatirathi wega o unyandikire hau thiini wa comment section na mwiroreri ni ngatho ni guthii na mbere na gutucagura ni ngoretwo ngikwira be part of this community aikoro twiruragira utegu subscribe please itikira gu subscribe nigetha twekira video ni uriheagwo alert kana notification ati ni twekira video fulani igie mucio waku kana igie kihiko giaku gakunyita ugeni oringi tukunyita ugeni mutumia witagwo wa Kiama no mbere ya nguhete mweke wa akugeithie njitikiria nyambe njokerie ngatho aria mathiete na mbere na gutunyita guoko na ni AMG Realtors ni ngwiraga kaingi na kaingi tabarira ici tuhotaga gucikinyaniria kumana na kunyitwo guoko ni AMG Realtors na no nyende wigwatire a piece of Malindi mwiroreri niguhete horo wa Malindi wiki cigana na to ndigienda uhitukwo ni broti cio rira tukwari horo wigie prime broti prime mahahati kwiyugithia niguonetie video na no ndirakuonia broti cicingetheire kiganda kia Malindi Solar turariririo horo wigie ndagika ta 25 kuma Malindi town na turari horo wa broti urenderio thogora wa 150,000 imagine kuria mwena wa coast Malindi na nitwe Malindi nire ngumo muno no gendi ni ageni aingi muno kuma mabururi matiganite maceraga kundu guku koguo ni kundu ngiaka mukawa ni kundu ngiaka ya BNB ona ni kundu ngiakira we your own holiday home kana your retirement home na niria na Martin na Beno gwandikire haha uguo nigetha umenye makiria iguru rigie broti ici na uria ungigwatira broti yaku ona uri nja ya bururi na niria na Martin na ukujitikiria nyite ugeni Wajiro wa Kiama karibu sana maitu witu asante sana Monica na ni wega ni guthie na mbere na gutucokeria ciuria iria turakuria every week gwiciria ucio ni wiheani munene muno gutuhe that kind of information na no nyende gutheria haha ati mwiroreri wa Kiama ndari kindu ari hago ni metha ya Kagoni so she's doing it out of her own heart nigetha one mici tu ni arungirira haria yagirire na wa Kiama karibu sana geithia mwiroreri ndageithia mwiroreri haria ari ni ngumuhoya aikare na ithui tondu ndariaga kanyamu ari inukia na njugago kaingi ti ithui the best but that is a chance tuhetwo ni Ngai toria Ecclesiastes yugaga ati athiaga akiheagwo mundu a chance nigetha twike uria twagiriirwo gwika niguo karibuni sana haya wa Kiama ni ndoka na research kana article ndirathomete thiini wa Daily Nation ni tondu wa gukorwo gituhe ndeto
ciĩgiĩ kĩhiko rĩu nĩ ndona kaũndũ kegiĩ kĩhiko nĩ ndĩratake interest gũthoma ndĩratake interest gũthoma na article ĩno ĩrandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno yũĩkaine ta The Daily Nation na mararipotaga study ĩrekĩtwo nĩ Kenya National Bureau of Statistics. Na riboti ĩno ĩraugaga atĩrĩrĩ athuri aingĩ matirenda kũhikania anake aitu nĩ namba nene mũno ya athuri maraingĩra into their sunset years matarĩ mahikania ndahikanĩtie agĩte ndarĩ ahikania at all na ũhoro ũcio nĩ ũratũmire ndĩũrie ciũria nyingĩ mũno na mbere ndaya wa kĩama rĩ mũthuri rĩ nĩ ombĩtwo na nyota ya gukorwo na muciĩ gukorwo na mutumia na ciana nĩ ombĩtwo na nyota ĩyo tũtigagĩkorwo tũramũtuĩra cira no ukorwo nĩ ũndũ ũtekĩrirwo thĩinĩ wake ũndũ ũcio wekĩrĩirwo mũgũnda wa Edeni tondũ rĩrĩa Ngai onire mũndũ ũyũ nĩ lonely nĩwe augire na kanua let us make him a helper nĩ tũmũmbĩre mũteithia na rĩrĩa Ngai mũkomirie akĩruta rũbaru agĩthondeka mũtumia rĩ Adamu ona tondu animite nyamu ciothe githaka-ini ndonete kindu githaka uguo ndonire kindu kia mugucia ta kiu ta mutumia na ni hwathekire akiuga this is the bone of my bones the flesh of my flesh she shall be called woman no igwa nginya atengera na ndakwiritwa amuheritwa akena amuheritwa otoria mwana ke umuthi angiona muiritu biu wa igego riake akenaga akaigwa wega mwanake onete muiritu wa igego riake ri aiguaga atia wega na nikio kurura ainire kuruga jikwa ainire atia mutire kindu kimuri uthinu takumenya mundu kwendete mundu gwiciragia roma wega agikuhoera kahoya wega ati nawe ndukuingatwo guilty ni kuina cia ndaci ni ndetire ndute wira no yo ni wira na let me tell you hey ndakwirite ahonoku ni tukomete na Cristiano ni tukomete riria waiguaga Ngai ni akahuthira kindu giothe kihunjie listen to the secular music cina counseling nyingi uhunjia muingi ni koguo ngucina nginya Jesu acoke Waugira ugo kinganga-ini tondu ni taru ona Demethiu ndamwitaga cancer tondu uria arauga angikorwo ni ainire Murang'a akiuga anake ni manyua muno rwimbo rwetagwo Kane gicagina kuone njikirira Kane thimira 10 mbao kana uhe mutuku atumia mbeu njithi no gukaya makiuria muhuri wa mbeu angiuma kuthuna ciume ingi tondu gutiraciarwo ni kanda ici gukoma mitaro na niwona nima niguo guthiete na nima mwezi wa Sabina Wanjiru anjitire semina kuu ngiciara ndakwira nyua ibiu mucia rero ciana ni athogu na yo niguo kurathie reta ndari murathi ona ko ti the passe wa thakameri ni rikare itherero ya tuhiki tu rikagurira mutu nake magagikanjana gacagacaine akoneka mwana tondu ainire atiriri thuna ciume ingi tondu ringi aciarire kamwe akihora mboto raiti haya ringi urahikire nako no kwatuire nako weci Demethiu agikaina uguo ndekite research andu aya ni maraina maundu ma bata haya wakia masori ni ngukurutite ni kamwena no wega kura kirathi ni haria tucokaga thutha wa hema tukugaga atiriri mwanake ri onete muiritu wa igego riake ri onete rufaru rwake ri what kind of attraction is there to ni mani acemania iyo ndakwira yekirirwo Eden na ni Ngai wa mibindire automatically aiguaga tahitana kwanza ucamanitie no ria we ugatuika mutumia waku uiguaga nao yes uyu niwe nake muiritu akaigua the same na ni mono ngimarora
magithie tuoko to shopping, they are so into each other. Todugo ni kamenya na hindeo mwanake no aruge muru wa nyina mwire ndari kindu ahe muhiki uyu nake muiritu uyu no ime brother yake kindu akwendaga tabia ahe mwanake uyu yeah na nikuruna mararuta maritwa babes babu kugeria tu kurehe riera ria yeah tondu ni marenda I mean aya thikũ ici at least ni tuonaga wendo wao ndui watene ithu twarutagwo muthuri ateo muthuri atanogete kayo utengerete riu nginya magithio ugo magitiga gutwita athuri atene metanaga wega muno mwari wa Kamau yo uka mundu etagwo ini okay igwa wega muno na ithe ala riu thuri cia thikũ ici we uka we toka mundu mukoyu riu ndiyo nie ni kucaitania cerire akionia thuri tutiri abata akane atumia maingihire ni ndioi ugo twetagwo tugecunia riu my dear ni ciorire tene ni mweta my dear ini serious itito honey pie ai iweda ti wota ise githera mede utiri njiraga andu atiri na nie ndigacoke kunyitwo uru ni njiraga andu kwi mici ungicera wicirie ni police station mama ni OCS muthe ni OCPD na ndiendaga kuga ati nikuo kuru muno nyendaga kuonania police station ni wira serious ko hatire thaa cia mitheko huyo mabusu umeshika ameingia tumeitwa kule maundu serious kugo they have no time to laugh na niguo andu angi metua muci akiri police station ikorora ni oroa kana ni kunyitanirwo mwagirirwo gutheka no nginya uragwa muthuri athekio arera mutumia ni tuonaga mamburi megitairu eria tho icio cia kura wei kai wele tho ndo agicoka nduri maundu njiragwo ha no urathekia no gutype rita makawitete mutumia no gutype mundu rakurugira mundu orarume ala uri tafani mundu rakurugira mundu wikire uriaga ona agenda gutatiria ratirati uinuke ni atatiria ona mundu agirwo kwegita kumuheshimu ni ta ndagitari waku mutumia you get no riu wagithukire uyu wagirwo ko ndagitari atwikire tormentor you see when God said let us make him an helper endaga muteithia in all ways na niho njiraga atumia wokaga ubange mundu ndari mibango Adamu akirio guikara thi gwita nyamu maritwa na nikio wokire mu manage nigetha akamenyaga no agirirwo kwihumba u taru endo ndaragiria atumia acio mutumia bishop atwire erire muthuri remove that shirt eyo ndurathi nayo that's a manager no age muthuri arerirwo bara ati shirt iri iguru anga waki that is the manager we want nawe ungi mu manage automatically agakwenda kogo nona ni tuwe no riu na ithu atumia twakinya ri twana ata twagire taitu ona uretwo getika uguo na ndarona we bedroom Monica the bedroom kana tika ugitana riu no ureka uguo na ni muthinjiri Ngai na pastor ngitana gwaku ngira thuka kuyuite iria ririko uthiko ingurira muunjia na uyu muthinjiri Ngai wa gwaku no uyu they are the same no guo matekiraga ya nyumba no kiamurwo ni Ngai atwitwe muthinjiri ahoyagire family yake amirathimage na nikio njiraga athuri au matikariganagirwo niguo matige gwita ciana mburi igatwika ng'ondu ng'ondu ino rurimi rwa mundu rumeni rwa kurathima marathimage koguo ri hau ona hakirwa ngamatirahikania ngama mareka ri okay wakia mabere atukinyite hau ha mararega kuhikania nikiri muthuri agetha mwanake agetha muiritu ri niki akoragwo agetha niki gikoragwo gukurutia hanene nguonie mwanake ucio rire aciarirwo ri hari complex yokire thiine wake itagwo Oedipus complex igucagia kihina kwi nyina kumwenda seriously nayo Electra complex igucagia muiritu na guithe
complexes ici rĩ nĩ itumaga mũirĩtu athi college kana o kũrĩa macamania rĩ somehow nĩ taroraga mũndũ hana ithe na kĩu nĩ tethaga mũirĩtu ĩna mĩtugo ta ya nyina ona yakorwo ti yothe he kaũndũ rĩu matindĩkagwo nĩ complexes icio igĩrĩ no harĩ angĩ matarĩ a complexes macamanithagio nĩ njohi matikĩrĩ mba mũirĩtu ndakĩina wega aina erwo wow nimekunoki ngwenda unyinagire leo ndire na chemistry nimekunoki itondu we wadora uria wanyona ngeinia hips wagucio ni maitho tondu arume matongoragio ni maitho nake muiritu ona ni ahutio guku akiinaga ri matikiinaga marorete thi matiakiina riu ta Zuchu ndiye huyu ndiye staki kushauriwa juu ya huyu tiguo marakiina nĩanga gũgĩcauriwa akoya mũitũ mathiĩ marara gwake rĩ one thing leads to another mũitũ ageciria sex nĩ wendo aheithie neanĩte nake mwanake nĩ amunyarara how can you the first time rĩu arĩhũraga thimũ ndangĩoya rĩu nona nĩ mambĩrĩria ningĩ rũmena mena ciumaga kũu kĩrĩa gwethaga tikĩona tondu I wouldn't expect a girl tuthie nake rĩa mbere gwakwa nĩ etuthire kũrĩa nĩ etĩkĩrire maũndũ makwa koguo rĩ mwanake agĩetha kana mũirĩtu agĩetha ethaga Mr Perfect kana Miss Perfect no nĩ ngwenda haha ndĩmere nobody in the world has ever gotten the best ona rĩu tũrĩ o mathomo-inĩ ona rĩu ũrĩ gwaku Kagoni cannot be the best Kagoni akorwo mũthuri igagĩtukanie Kagoni is not the best but you are given raw material ciĩtagwo Kagoni ũmwake ũrĩa ũngĩenda ũrenda Kagoni atuĩke wa square ũrenda araihe ũrenda mutumia no athondeke mũthuri ũrĩa kwĩendera na ciĩko ciake na kanua gake na mirugire macio mothe nake mũthuri anengerirwo kairĩtu we Monica kaĩ raw material eyakĩre mutumia ũrĩa angĩenda na kada nyingĩ itirenda kwĩyakĩra irenda gũkora ready made ciakĩirwo ona ingĩ nĩ iroya igakĩrwo nĩ nyina na ithe rĩu nĩkĩo kĩhiko gĩtarahoteka no korwo mũndũ no athiĩ arũmĩre neĩrage ngoro-inĩ ndinoya ũrĩa the best ndoya ũrĩa mwega ũrĩa ingĩthondeka ũrĩa ingĩikara nake wakiama angĩkorwo mũndũrũme ũyũ ombĩtwo akĩnyotera gũkorwo na mũtumia gũkorwo na helper gũkorwo na kairĩtu kau waigego rĩake nĩkĩ kĩratũma atuĩke rĩu ndarenda kũhikania arathiĩ akũrĩte ndarĩ ahika ona ndarĩ ageria atĩ gĩkĩrema ndarĩ nĩ aregire kũhikania amwe nĩ gũthikĩrĩria stereotypes te atumia arĩa ngoma ithana mũtigwa nĩ kũrĩ ngoma ciaka agetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ngoma ciaka agetigĩrĩra kũraihu haya kũrĩ ũngĩ ũraga kũhikania tondũ nĩ arathoma agathoma nginya ũkũrũ-inĩ ndũgeterere athoma rĩ kũrĩa magĩthoma ndũĩ no araigua atumia athomu ndũiguire ũngĩ ũrauga makorwo me empowered aigua rĩngĩ reasoning ciao na nĩ andũ mehotete rĩ akona ai tũtingĩhotana no ndaramenya atĩrĩrĩ haha tio hena wake rĩngĩ wake handũ hangĩ nĩ different agetigĩra haya arĩa angĩ nĩ arĩa menja nĩ athire nja nĩ aremirwo nĩ gũgacoka rĩngĩ nĩ maratathi kana nĩkĩ na nĩ arona ũgũrũki ũrĩa ũrĩ Amerika ndangĩenda kũhikania kũu tondũ Amerika nĩ ona ũrĩa mwana witũ boy child athumbũrirwo atĩ ona kwĩhutithia mũtumia ũyũ supermarket borithi nĩ ahutirie mũndũ nĩ ekire atĩa nĩ agĩrwo rĩu guoya ũcio naguo kamũtũme ikarĩre oha
kũhika riu mundu ucio ithe ndagukura ari ona kuu mugage ndari ahikania ni aregire kuhikania no ti kurega ni tondu ringi ndari athondeka papers okay ringi ndari arahota guseto kuu undu angiseto na ete muhiki ringi mari ndugu amwita muhiki mari ndugu ri eke atia okay maikaranie kuu America ona kimwe enroll na college itiguo kogo kwina maundu maingi mo maragiria no uria muingi ni mehemehe cia guthikiriria uria kurerwo horo wa atumia na ndurike kuo ukamaigua ya makoragwo aya wakiama tareke ngurie tari angikorwo mwanake arerirwo thiini wa kihiko kina ruo ithe na nyina matiatũrainie na thayo no age kinyiria gia gukanahikania kiu ni kingi tondu na watumia amwe mamistritaga arume openly twi hamwe ruta kura ndakwiraga mutumia arainuka 6 akaruga tu spinach wega na gakima na tunyama akahe ciana agacoka akaigira muthuri githeri gitari gikarange yakwivanga oka akirwo muru wa ithe witu thiini wa mwathani gatheri noko tuonire kari tu umiririe riu githeri gikiyuria muno kihingite maitho ni githeri gitire minoga riu imwana no irona ni kwenda kunjira mwana ucio akionaga uria nyina areka ni akenda kuhikania akaugaga ngikonga gia mutumia wa mami kamami kabatu uria uguo ungi ni onaga uria nyina ahuragwo for nothing akauga andu hikanie ngatukia baba reke njikare uguo reke njikare muiritu ni ona uria ithe aregire guteithia mucii kwao nena mbeca araigwo banite okambi ni akenda hiki iyo ni fact ngiragiria mahikanie fact ngi ni aciari nao ni magutarire muno ati ndakareka ona wigurire gacati ni ndaguthomithirie o mweri mundu gukwaga tuma 30 aikora heo 50 Monica witu ri na muci uratuma 30 ri ungihikania we mutumia mahigaga no muheki no watuma ndukahikania ni aciari ona waciari ni matige gwiciria ati uteithio no umire he ciana haria turi ona no uteithie ciana ti kwega na riu ucio ni undu ungituma ma pull back mari iritu kana mari anake mauge riu ri to ndakirwo ciana citu mugwanja ni ninguthomithia ri no ngiambire gutiga kuhikania to ndikwenda gutigirwo kirumi ni baba akakirutia uria uriiti agatwarithia akoya uria wifoi akoya uria nginya magathira magithira ni akurire no menya akurire riu andangiona mundu ni uri moka guturira ndirenda mundu marecia counseling etherwo mundu ni agwethera ondu ni ndire kiunuhu ukiukana maundu marendwo ni mundu njui ni nguikia nakuo ni ukumonithania wakiama mundurumere no age kuhikania tondu ringi ni atumite ndugu na muiritu na nionete ucio niwe waigego riake na ni amwendete atetigeirie kana ki muiritu ucio akimutiga agithia kihika kungi augenda karega kumutharia meciria-ini ndaiguire ndemethia kiina karwimbo Mumbi ati riu kuma Mumbi amuteri kuma Mumbi athie ati we ndari undu anyitaga ona angithi kuhura muiritu kisi no ahingire maitho ciria ni Mumbi riu ni mwanake ta ucio ni njiraga mundu life must continue waregwo regeka ungigwa ni waregwo ri matakiri 12 taria Jesu ni aingeiritu na marenda kuhika umagara move on hau toho ungeikaria meciria mana kuri umenaga atumia piu nda muiguire omwe radio-ini akiuga ati ama atwaraga nduthi ne hinyanire muiritu ria mendanie tondu okite Nairobi ndari ari wa gicagi mendana ati oire runi gwacako akigura sofa akigura ngaki kingi magikara wega
within a short time akiona ndaroerwo thimu ndaroerwo within a very short time arakora ngari nja kwa Murembo na handu Murembo apologize ni kumwira ni ndonire ndure wa kirathi giakwa oya indo ciaku gukuthi kiria wagurite thie nacio no araugire we oire ugu ciarume ciuragira kuingi no mundu ucio amuigwa ni very bitter ona arauga andu aya ndingenda kumona ni andu oru matire ngoro no ucio tari ngoro wikangi urithie gaguthambagie maguru kana agekira olive oil mai-ini mararu utobokie uchocore tuguru you see ti othe oru riu koguo ri ndikwenda mundu aikare ateo ni uguo ni muico wa thi aria mareganaga ni tondu uguo ni ngumera mokire ona buku ya Isaiah ndikiugaga wagwa stand up, shake off the dust and move on. Yes, true. Kwi mundurume otoi kwiaria riu ni aria macuka uyu no etheirwo no metheirwo amwe ndoi kwiaria makinya aria hiki ni mombire no nange mathukagio ni anyina kwira ingigakuona na muiritu ni ya ngoma aya ukanjira kumeka he akiambia kumena ili tu psychotic anyina ne kairitu ani amenya na safai mago utinothire manina randu ona mandiko marauga manina gathamaki uguthira tu ni nyino ramwira riu nona na kuria atumia ogi mathomithaga nginya ciana ciao nona ici retarded ukona arathomithio ni nyina uhoro kahora na akagia mutumia na makagia kiria twana ugu ingiona hena gathina no jethere murio ona tiko mwethera muri aragio kahora ando adirikare mutumia wanyereire muthuri agikana Nairobi akira mwari muru wanyu kwa toni widanyitagira guku reke thina kamindi gakai agakahikie muthuri mathafangire na muthuri na nikio njuga communication tundu murabangire na muthuri wake oke kwa mwari na muiritu agigitikira na akireherwo ngi ndu mutumia ni acera akona gathambia tuindo agikainukia na agithie na akirwo muthe wake ciri ukura rumu uyu gaikirara agiyukira kirio ni nyina riu ni mukiraire wega ni akwariirie aire ikaire thi maguru ikaire thi maguru-ini more atakirutitwo importance ya mutumia koguo ari ona ni mehia riu ni kura aya maguru-ini ni araire ni riu tugwika atia mutumia ucio ri no kugia na suggestion akira muthuri atiriri thie iruru nake umuonie gathenge gagika ati mwire atiri kari urareirwo ri ni uguo mwana kwagireirwo wala kesho kari tigo gika practical nenda ukuria uri atumia amwe mari ugi matigaga nginya mundu ici na akirire cikaga kuhikania kirimu giateithio ni nyina gikahikania but ndenda ukwira Monica and it's a real story na tifandera mekina ndiraconoka ngiuga tondu the following day metirwo cai matigukira nginya inya metirwo cai gikeo mwaki cai ni uire acha ndagoka akimenyire kothi you see ndenda kuga atiriri thino gutiri mundurume muru gutiri mundurume mwega matura-ini ithu aciari ni ithu tukwenda tutuike very positive about marriage
tutuike beni magaire ciana icio eni namwe akirunga na akigairwo mburi ciake na maundu make na kukaire tutono karatarwo ni nyina umenye oni atigairie nduka expect akageta andu aria kamutirithia they are very happy na humbagwo nginya ni sister ciake ire o Nairobi cia muthuri ni urekire brother yao wega you get my point tifani ngumikaga no ndaririkana muthenya wa mbere kuheo gatho utiare kwega ndianyitekaga uteka haya wakiama o research no irauga atiriri nao athuri aria anake aria matua kuhikania ri tene miaka-ini ya 80s anake marahikanagia na 25 years no miaka ino anake marahikania na 30 years so aria matua kuhikania ri makahikania macereirwo. Are we losing the institution of marriage? Kwina maundu maingi muno mokire matari kuo tondu tari kuri mwanake wonaga thome nginya ariki PhD nona degree ya mbere ariki ari 24 eka masters eka PhD na ugaga kahikania arikia nona yo nira madire haya kwina engi teo ngugaga ya ciana cia wambe athomithie na kuri mahikanagia me 33 na 35 okay kule uikara wagetha mundu mwega Miss Perfect akatemeka kule ukiutea ni maisha ari abe ari raha araumire university arandikwo ni kambuni iramuhe 300,000 araguruka aragiaka Subaru kwa every weekend vasha amigabetie noa vasha agacoka ona ni gucenjia weekend ino tiko kage athi na tuingi na ni uri urathi na tuingi no guthia ugitunyararaga ndugutwenda koguo tuothe ukona ti wife material indi ona ti wife material uracotha thate bai maica no marathie angi no marahikania angi no mareka maundu mao wanyita koguo ri ona aria njugire meruraya ri ni agukinya ona 35 ona 36 agikebanga maundu maya ngukwiraga miaka no irathi na nikionaga nao mahikania maragia kau kana tou twiri ni makirere koguo ri ni kuri acio a guterwo ni iundu circumstances kuri acio a maisha kuri a maisha kwi mamuri na tuiritu mithemba haya na ndarenda maiguithagia ati wa muria no ni ndigienda hikanie ngachitaga Kenya bedekia nekendekie naoi uria ngoya tutigatiganaga wow tutiyoi kana ni makatima no reke ngwire ru murekire research yanake nginya iritu the same thing maranjira atiriri moka ni ndorago kimundu tall dark and handsome dige confuse kihe kana de kwenda horo wo hiki na digagithitanga ati gwasiana support no ni ndendo kana but I don't want marriage yeah uri ukona atiriri number 1 ciana ti ndute wega wa kihiko taude akwire ati to ungiguraririo ndungiuma kwi mundu wa gwikaria thi agakwira uguo gutiri ndironire ihinda riri ria irua airitu amwe maraigua ati mwana ni aguthi kuhoya irua kwi mama makoria ya kwani anko ni god arathime mwana no ithu twakorire uguo na tuwe niguo kwagirire tuwe niguo no nuona ya mathiete mateguthomithio tondu na waciaria otikin riu niho harathukira riu no kaigua muiritu ero ni nyina na ndugathumburo ni arume wina degree matiga guthumbure muthuri waku wa mbere ni degree wage ucio ri kana ni urigia mwana kanyita seriously anake magicoka ingi itu makigutara twe hamwe matikwenda gwika undu no aria magutaraga muno ni mama's boy tondu kaundu gothe kagirwo ni nyina kaundu gothe aroragwo ni nyina agekirwo mutafanya hivi nginya hikanitie
Riu airitu aya mena nja mangiona their friend ahikitio ni mama's boy and she's going through hell ni makenda kwenda atikwenda na mama's boy no atume wiyurage itu nduothe ni mathi undu wothe tupate mtoto wa pili tutauliza mathi nginya mwana uria murigia na nikio njiraga aciari korwo no mwambirie ku let go immediately after university mundu egurire ngari amenye kuria ithondekithagio amenye makanika angita mwanake wiriga yake guthukira museum ni ahurire ithe dad imeharibika niko museum gari agatumirwo uba mwanake ndoi garage ni ku riu takikio ni ucio riu so ni partly I want to blame parents tondu twekireire githomo tukiriganirwo ni harika department kangi okay and then uhoro wa ciana kumachithio itonga gwa itonga atheni kana mutheni aika gwa itonga eragwo no menyerere indo ndumkwanyu gutiari ta ici muitu akoha indo agathii kana ona agathii girlfriend uri araririo tondu no atheni ni ukagwa itonga akora njohi eo ni uri magurite njohi he irabu ciongererikire cingihire kwi makanitha ona utuika kiria ngeinaga ndio ni ta kirathirire wiskeriva nikuo rathiaga tini thiaga ni kuona njui ni kwa withi ndio ni ta kiratharirio something like that no riu kiringi sirathio ta kiria au marosters ukiringira itago loft itago ndo kuiva nengira kwa keno yaine irwe kihingurwo keno all roads are leading there ani andu akuiva matikahure ati ndiwira ndirahura ni manyuirwo view no ciana icio nacio ni control riu hindi ukwagia irabu nyingi ri no haingira karoho kangi ka mwiganithio ni aje uko wapi tukutane kuiva makaiuria metha makamigacia makimigacia kiumia kimwe ndari cia rent ora ndangikira ngari veturu na nikio ndirauga ciana nyingi ona ithua ciari aingi mundu agithoma university arikia ngani turi methagira financial advisors mahote kui manage nigetha hota kui manage ni akuhota kuoya muiritu ene manage akiona maraga kuhikania tondu na matingi manage wenyewe so they find sasa mtoto wa wenyewe akija nitadu we kuri na thina muingi na twathio will slowly lose mind aya ni rora tondu riri ona ungithie ta mikawa-ini uhurukite toni ni ngiposa gita kuria ari juice na kungiri ni ndiendete ona kairitu goka na kahie gako moka out hatire daddy no kairitu na kana gake ndaona ndari na interest na arume meku are mwana swim na kiamerie ngirathi igiri cia waini mainuke that's the life wa tweke atari wa kiama riu na watumia aria aguruki makona magethe tu maige to benten na maigua wao makanuma but you are answerable to God, not to a kiama. Ida guteithia urire mehia tondu ndakwirire mundu wothe uigaga mwanake munini athiage nake njitikia no agacamania na wake ena mutumia uramuria David ndaigaga magego gikombe gikiriko ndaikia magego na wone uguruke Kai moroguo ena soso ramoria magego ndaikia gikombe kiriko kumutumia ndaga uguo ina keke ona wathira wake ari rake ndio kinene ngimukora street ake kona kuwito ake ari reuga eno aitha ndimemamorithie kana ndimitine ndangithukiria mwana no ni urariganirwo nawe no wathukitie gutiri maundu makarihirwo guku iguru
Okay. Ugakorana na waku ena cucu. Maora muria nguigita magego. Imagine mwana uke wa miaka 30 akiurio magego ni cucu wa 80. Ti ni undu wa mbeca. No. Kuigwo ni mutumia nigetha utuika ni watongire ni uri mbeca. Ni kwa ulisikia wapi? Hakuna. Yeah. Ogwo ri tucogocanĩtie maũndũ ti aciari ti ciana ti nakũ rĩu no Ngai okire atuteithie na nĩ tondũ nĩ mwega twamũkaĩra nĩ agũtũteithia na njĩraga atumia arĩa ahonoku na mendete Ngai ũkĩhoera maũndũ marĩa mangĩ wetaga ciana na rĩtwa ũgacitunyũkithia kwa mang'aurũ ũgacitunyũkithia iria irĩtu ũgacitunyũkithia thuri aya Kamau Kabogogi mendaga otwana matiririka rũmbo rũngenagia mũno tona ngĩthĩnja mbũri mara nĩ morire maigĩrĩra ti maki nĩ mũthuri kĩhangara ũguo kĩgũngũyũ rĩu korwo no tũcokanĩrĩre athuri merane na athuri nĩ mambĩrĩirie by the way nona ciama ici marathondeka ciama nĩ cia kũrũngana riu magagĩtaga nginya anake makamarĩria nĩ tondũ nĩ maronire rũrĩrĩ rũgũthira na tũmahoere nĩ mathũirwo nĩ andũ amwe but me I can see their point that marenda kuoerera boy child nigetha mamĩteithie ĩmenye ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka yes haya we hana kinya hau niho ngwiraga ndigũkũrĩria kĩũria kĩngĩ ngwenda wĩhũrĩrie kũringana na hali ya gwaku ũrĩa hana no komũrũgwe na mĩaka 40 na ndarĩ agũrana na wamũria uga we mama achana na mimi wanorio nginya nani wakuo ndinaoa nani naoa nani you see na mũciari ũcio agatũra na kĩrĩro nao makoria naolewa na nani na nĩ ngũiguĩra Gĩkũyũ tha tondu tuthomithirie tuiretu pio ithe ndire MC ngithia o ikire mwe okay ni ndirakena no he ciuria ndireyuria milioni tondu no numaniririe weekend nya MC mwitu mugikoya agithi kwa Jaruo agithi kwa Kalenjini ona wakwegwa kuu agithie name them no ndaroyana na Mugikuyu wamuria kwa nini uliamua usiolewe kwetu sasa nani atanioa kwa Kikuyu wengi wako kwa mitaro anakunywa pombe ndeto cioitheti ciakia nĩ njũru twakirera andũ angĩ ciana twamatwara na hao matiroka very few even ndirenda gũtuĩka tribalist no ndenda andũ mokire mone nyanake itũ nĩ ndige right haya na mwirorere nie ndauga ndiũkũrĩria kĩũria kĩngĩ gwenda wĩũrĩrie wakĩama tũhe namba yaku ya thimũ 0722 822 928 0722 822 928 haya namba ĩyo ya wakĩama nĩ ngwĩraga no ũmũtuge na maũndũ maingĩ mũno no ũmwĩte MC nĩ athiaga MC ũhiki-inĩ toguo aigua agĩtarĩria ũthoni-inĩ ngurario-inĩ bridal shower baby shower no yo aregire nĩ kĩngĩ na ũthoni-inĩ twagweta kwarĩria ciana macukuru-inĩ na aciari na arutani kwarĩria ikundi cia atumia kũndũ guothe mũngĩbatara mũtarani MC wake ame haha na namba ĩyo ndiagĩkwĩra aratũhe information ĩno free of charge ngĩkigua mũthenya ũcio nĩ ũkwenda kũmũcokeria mata marĩa ahũire namba ĩyo nĩyo ya mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa kĩama wĩtagwo Esther Wanjirũ andũ a diaspora nĩ andũ a nguvu maikagia gacoda thiĩ na mbere na gwĩkĩria wa kĩama gacoda tondũ mama nĩ atũheaga kĩrĩra kĩrĩa tũngĩkĩrĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ũreri wa ciana citũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia rũĩ mũkaro andũ kabira nyingĩ kana ndũrĩrĩ nyingĩ itũraga nĩ tondũ nĩ marĩ andũ mamaragĩria na mamaheaga kĩrĩra nikio turehaga wa kĩama na angĩ aingĩ metha-inĩ ya Kagoni matũhe kĩrĩra na arĩ tũgĩgerie gũgĩthondeka kũrĩa gũthũkĩte so thank you so much.
wa kiama na ni wega ni gucokagia ciuria citu ni nyinge muno ninya ni ngwihuragira ngakwira no ria werwo koguo thank you nginyagia riria wokirirwo ndunogaga ni makaga tondu ni mwathani wanjitire niguo haya so thank you so much onawe mwiroreri ni gutwirorera thank you ni subscribe like this video twandikire comment na ni ngwiraga kaingi na kaingi ugeka atia ukandika kiuria kiria ungienda tucokie thini wa tabarira iwe ngi ukite njitagwo Monica Kagoni ugie na ihinda riega.